Itũũra-inĩ rĩa Kabaro gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Chuka Igamba Ng'ombe, ciana nyingĩ itũũra irĩithagia mahiũ na ingĩ kũingĩrĩra ũrebi kumana na wagi wa mathukuru ma thekondarĩ hakuhĩ na itũũra rĩrĩ. Kũringana na aciari na arutani mwena ũyũ, thekondarĩ ya hakuhĩ ĩrakoragwo makĩria ma kilomita 6, ũndũ ũyũ ũkĩima arutwo aingĩ kuma mwena ũyũ mweke wa kwamũkĩra mathomo ma mũthingi. Nĩ tuonire tio tũrĩ na arimũ twagwatana twarutha a temporary laboratory baria inunda muona kanera mukona bala mbere na ria mheshimiwa Patrick Munene egwire twatuma mbicenu mitandaoni amiona mwakonu achiria tunenkera milioni 3 kenda atwakira this laboratory no area. Ĩndĩ kuma thukuru wa thekondarĩ wa kũrũgano nĩ rũcenjetie, aciari makiuga rĩu ciana ikindagĩria irathi kwamũkĩra mathomo. Auga akatetagĩria na kũrĩha fee gwatuĩka mwana akarĩhaga 1,000 na nĩ abarĩhagĩra acoka wau tũkwambĩrĩria cukuru ĩnu na ugire wa mwana kaya na athimĩrwo uniform ya cukuru koguo athimĩra na uniform na abarĩhĩra fee twambĩrĩria cukuru arimũ barĩa na arimũ barĩ baciari nontu aciari batarĩ na mbeca cia kũrĩhĩra ana cukuru wena thongire uga agatetagĩria kũrĩ barimũ. Kũraya na gũkũ tũgakinya thukuru-inĩ wa Magumoni na ũrĩa wĩna makĩria ma arutwo 500 kũrĩa tabarĩ ya kũmarugĩra ĩcenjetie maumĩrĩra ma mathomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ. Nĩ matethereretie kũrĩha the lunch fee, nĩ matetheretie banene na tũrĩa tũnini tũgotigara aciari makathongĩrĩra makinarĩba na ciana igabota gũkorwo irĩ kĩrathi-inĩ. So ciana irĩ very comfortable nontu wabula makuribirwa gutena disturbance ira ya kuma na kwinuka mucii magirite lunch fee. Nĩ tabarĩ ikoretwo igĩkinyanĩrio nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Patrick Munene kana wa gĩthomo iria kũringana na mũingĩ na arutani gũkũ maugĩte nĩ ũtheri muoneku harĩ kũnora mwana wa Chuka na kũmũthondekera rũciũ rwake. Nĩ atethereretie muno thĩinĩ wa gũsupport ciana cia secondary considering that initially ciana ciarĩbagĩrwo the needy student, ciana ciarĩbagĩrwo irĩ na bata irĩ na ũbatu mũnene, lakini for now officers ndiye wirĩrĩbĩra every student makarĩbĩrwo akanyamũ kara kanini mũciari nake agachipin. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.